Mwĩrori wa Gĩthima TV, nĩ ngũhoya nĩ ngũcũnga mũhera nĩ mĩtambo yuma na gathĩna, no nĩ twarekebisa. Nĩ ngũkũririkanio rĩngĩ ũguthũke kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Facebook nĩgetha ũkorwo ũgĩtũnyitĩrĩra na njĩra ya gũshare, kũlike na gũcomment o ũrĩa ũngĩhota. Handũ hothe ngwĩhoka nĩ ũrakinyĩrwo nĩ mũgambo ũyũ wa Gĩthima TV, nĩgetha tũkorwo tũkĩenjera rũgano rũrũ rwa Emmanuel Mutiso, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya na njĩra ya ũriku nĩ ũndũ wa wĩini wake, na Ngai nĩ egũkũrathima. Emmanuel, Yes. tulikuwa tumefika pale kwa uandishi wa wimbo, na rĩu nĩngwenda twende kũmenya atĩrĩrĩ, rwĩmbo rwaku rwa mbere rĩ, wandĩkire rwa Gĩkũyũ kana rwa Gĩthweri? Wa Kikamba. Aha, Kikamba. Eh, ndarigire wa Kikamba. Aha. Nĩngwenda ũhutĩrie mwĩroreri harĩa kidogo. Ehe. Wimbo wa mbere. Wimbe kidogo, uiguze ndio anayetazama asikie. Eh, wacha ni wimbo yangu ya kwanza niliandika wimbo ambao inaitwa Wasia wa Ngai. Wasia wa Ngai. Eh, yani Wasia wa Ngai inamaanisha- ni kusemaje? Sasa inamaanisha sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu. Na hiyo wimbo wenyewe inaenda kama hii, kama utakavyosikia. Wasia wa Ngai wa mino kwita ndosie kaenda ninetiweka na ina kwa nete mwa wa Ngai wa mino kwita ndosie kaenda ninetiweka na ina kwa nete kumwa wa Ngai. Asante sana. I hope unaelewa. Eh, naelewa kidogo. Sauti ya Mungu inapokuita haiwezi zuiika, huwezi zuia. So niruhusu tu nifanye kazi ya Mungu. Asante. Na kuna mahali nasema Mose yathithia malondu manjese wiye wasia wangai wa mwita ndabuthisia ediye bakufya kosa mesengio tumani Hau nĩ ũgũtũtarĩria kidogo. aumize sando athengeangea na ewe wasia wimwea aende Misri. Wakati Moses alikuwa na nini analinda huko kwa huko msituni, alisikia sauti ya Mungu ikimuita. Lakini yeye Moses hakupuuza hiyo sauti. Alifanya penye aliambiwa, ndiposa akaenda akaanza kutuma ni ja Misri. Waimbaji wengi nimesikia wanatoaga wimbo kwa maandishi fulani. Yako ulikoti kwa maandishi kutoka kitabu gani? Yangu ilitoka tu ni kwa akili tu na ile story tulikuwa tunalelewa panayo pale shule. Tukisoma mambo ya Moses. I hope unaelewa hiyo story. Kama vile tulikuwa tunaimbiwa kakuthuka mweka kana mwaki. Hiyo ni ya Kikamba. Hiyo ni ile bush, burning bush, ile Moses yenye alionanga. Oh, ya kana mwaki. Na mwĩrori wa Gĩthima TV, nĩndĩramenya wĩ hau nĩ wathiĩ ũkinyagĩrwo nĩ gĩkeno gĩkĩ twĩ nakĩo gũkũ. Emmanuel Mutiso nĩ akorwo agĩtũtarĩria rwĩmbo rwake rũrĩa rwĩtagwo atĩ mũgambo wa Ngai ndũrĩ ũndũ ona ũndũ ũngĩũgirĩrĩria ũgũkinyĩre. Auga nĩwe akwarĩria we, gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria mũgambo wake ũgũkinyĩre. Emmanuel Mutiso, Yes. rwĩmbo rũrũ waina rĩ, hĩndĩ ĩno ũrarũina, warũinĩra wĩra-inĩ kana warũinĩra kanitha-inĩ kana warũinĩra ũtungata-inĩ? Ũyũ nawinĩra kanitha-inĩ. Ndwokĩra kanitha-inĩ? Eh, wokĩra kanitha-inĩ. Ũkĩruta wĩra kana? Eni okura tondu riu ĩ ndikwira story ya nyumbani kwetu. Kwetu tumezaliwa tukiwa watoto tukiwa 8. Na kwa hiyo familia hata saa hii tukiitwa family gathering, unapata wengi wao ni mapasta. Tuko na sister yangu wa kwanza ameoleka na pastor. Sister yangu wa pili ameoleka na pastor na pia yeye ni pastor. Sasa mimi naona bado nilikuwa kwa hiyo line. Asante. Ayuwe pastor. Nakumfanyia Mungu. Ayuwe pastor. Mimi si pastor lakini bado namfanyia Mungu kazi. So kwa familia yenyu kwina atungatĩri? Kwina atungatĩri Kwina aingĩ. atungatĩri. Uguo kwina atungatĩri iheo mwanya mwanya. Eni. Tutuĩka atungatĩri othe. Nĩ ngatho kwĩ Ngai. Mwĩrori wa Gĩthima TV, ũcoke o harĩa Gĩthima TV nĩgetha ũtũme message, ũtuĩke wa gũ-comment na ũshare nĩgetha ũtũteithĩrĩrie ithuĩ nĩgetha wambatĩrie iheo citũ cikinyĩre andũ aingĩ o ta ũrĩa kũngĩhotekeka. Kate, Yes. mwena waku nĩ ũtigĩtwo na kĩũria ũngĩũria our brother Mutiso. Actually ndĩna kĩũria. Emmanuel Mutiso, wauga wĩna nyĩmbo cigana? 3. 3. Rĩu no nyende ũnjokerie kĩũria gĩkĩ. Wamenyire rĩ no wende kũina? Kũmenya? Yani nĩgetha ũmenye nĩ rĩu nĩ ũgwĩka wĩini, wamenyire rĩ? No menya hena andũ maugaga atĩ ndĩ class 7, ndĩ class 6 ndainaga kanitha-inĩ anga such things. Rĩu we wamenyire rĩ no wanji, no wende Ndamenyire kwanjia kũina? ndĩ high school tondũ nĩ ndakorirwo ndikĩandĩkanga. O ndakĩandĩka ndĩkia tondũ rĩu ĩ ũndũ ta ũcio ĩ ndwarĩ ngoro-inĩ, no ĩgĩkinya kahinda ngĩona haha no ndetheke. Twakinya mwaka wa 2021 Ngiwandĩka wega, kuandika wega ai 2024 ngĩthiĩ studio. Nilienda studio bila kukaitiwa na mtu. Nikaenda nikaona na producer, nikamwambia producer niko na wimbo, na nikaona nikatimiza kama waimbaji wengine. Rĩu ũnjĩtĩkĩrie rĩu niĩ ngũkwarĩria Gĩkũyũ. No wega. Ngũkwarĩria Gĩkũyũ, Nĩ sawa. ndĩraigua nĩ ũrahota gũkĩaria. Rĩu ĩ, no ũnjĩre challenges iria ũkoretwo ũkĩgerera ũkĩandĩka nyĩmbo icio? Kwĩna challenges nyingĩ mũno, tondũ rĩu ĩ, ona rĩu rĩra kĩmaka, tondũ rĩu niko na nyimbo mingi nimeandika, lakini bado zile resources za kuenda kusimamia pale kwa studio bado sina. Juu hata sasa ukiangalia wimbo kati ya hizo nyimbo tatu niliandika, wimbo ya kwanza ikaitoa ikiwa audio, bado sikuweka video. Wimbo ya pili ikiwa audio, bado sijaweka video. Wimbo ya tatu ndo nimepambana, I think last month nikaweka video. Sasa inamaanisha kama ningekuwa na uwezo wa kuweka hizi nyimbo zote video, kama ningekuwa na uwezo ningejaza hizo nyimbo immediately niweke video. Na hata wacha hivyo, hata si nimeandika saa hii ningeweza hata kwenda kurekodi, lakini kwa sababu sina hiyo uwezo, ili tu ningoje Mungu ataniwezesha, kwa sababu niko na yeye. Ha, thengio muno. Rĩu thengio muno mwĩroreri wa Gĩthima TV. Mwena ũrĩa ũngĩ wa Facebook nĩ ndĩrona Simon Kugora arauga tuned in from Elementaita, Nakuru County. Thengio muno na muongerereke nĩgetha mũgũtũri ciũria, ona inyuĩ no ndĩramenya no mũkorwo na ciũria mũngĩenda kũmũria, na nĩ tũgũkena mũno. Haya, Hilary. Asante sana mwiroreri wakwa wa Gĩthima TV. Nĩ ndĩrakuona kũrĩa nĩ mwĩtũmĩte na njĩra ya mwanya na njĩra ya magegania kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Facebook. Nĩ ngũthoma message cigana ũna nĩgetha tũthiĩ tũthiĩte ũguo, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Rose Mũragũri, nĩ ndĩrakuona harĩa. My partner host Evangelist Peter Gogi, nĩ ndĩrakuona we hano loud and clear. Ngai akũrathime na wĩke wega. Sam Mukorogo John Elementaita, tuned from Elementaita, Nakuru City. God bless you so much. Pastor Dan tuned, Esther K, Esther Star Kenya tuned, MC Ngule tuned, so iko sawa, Kikamba inaweza sana. Ngai akũrathime. Karura Peter tuned in, na Magi Nyabus ako pale anasema so iko sawa sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Emmanuel Mutiso, Yes. tũgĩthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria rũgano rwaku, no twende kũmenya kana no nyende nĩgetha ũtarĩrie mwĩroreri harĩa wĩini nĩguo ũkoretwo ũkĩruta wĩ ta wĩra waku ĩ, kana nĩ ũkoragwo na side hustle ĩngĩ rĩ, kana nĩ atĩa ũkoretwo ũgĩka? Mimi sitegemei uimbaji sana, kwa sababu hata kufikia hapo saa hii sijaanza kupata hata kitu kidogo kutoka kupitia njia ya uimbaji. Na utaanza kupata very soon. Natumai Mungu ataniwezesha. Saa hii kuna kazi bado nimeajiriwa, nafanya na kazi na kampuni inaitwa Alba. Arba. Iko kwa Kapati, iko side ya Kadara. Na bado nafanyanga tu kibarua kibarua pale ya kuuza maguo kati nimepata nafasi. Nimejituma kama mwanaume. Asante sana. Niseme, Mungu akubariki sana. Asante. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, wĩ mũnini weriragĩria kũina taũ? Nikiwa mdogo kuna hao waimbaji nilikuwa nafuatilia nyimbo zao sana. Kama nani? Although kuna Los Mwendo. Rose Mwendo. Although ni wa Tanzania. Kuna mwimbaji mwingine anaitwa Steven Kasolo, sijui kama unamfahamu. Kitole. Fahamu kumsikia Kitole. Kitole. Nyimbo zake nilikuwa nazipenda sana. Na kuna mwimbaji mwingine sana nampenda sana ambaye ni best yangu sana. Tunamuita Jackson Mutinda. Asante. Kutoka Machakos. Hata mimi huko kwenyu niko na rafiki ambaye tunaita Wilberforce Musyoka. Wilberforce Musyoka. Wilberforce Musyoka. Ni rafiki yangu sana. Napenda wimbo wake sana, ni vinya wakwa. Napenda sana. Nyendete muno, nyendete nyimbo cia Gĩikamba. Ona we mwĩroreri no nyende, we okorwo ndwendete rwĩmbo rwa Mũikamba, wende na nĩrũgũkũmĩrĩria mũno. Nĩtũkenaga mũno rĩrĩa mũkũina, tondũ mũinaga with passion. Na ngakenera Ngai mũno. Rĩu ũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rũgano rũrũ rwaku rĩ, no nyende ũmĩrĩrie mũini wĩ harĩa, ũgĩkorwo akĩandĩka rwĩmbo, nĩ arandĩkĩte agakua ngoro, kana nĩ andĩkĩte akaina agakua ngoro, nĩ kwaga rĩngĩ resources iria irabatarania nĩgetha rwĩmbo rũu rũkorwo akĩrũruta agakua ngoro. No we tondũ nĩ ũgereire harĩa rĩ, ũngĩmwĩra kiugo kĩrĩkũ gĩa kũmũmĩrĩria ili aendelee na hiyo safari? Mimi venye naweza mwambia, Tie moyo. Hakuna kitu nachukuliango kwa urahisi. Ni ujitie nguvu. Kwa sababu hakuna mwingine anaweza kuongoza katika safari yako. Wewe jitie nguvu na uweke Mungu mbele, na mambo yako itatimia. Asante sana. Mwiroreri wa Gĩthima TV, no twathi na mbere na kũigua rũgano rwa Emmanuel Mutiso, na nĩ atwerethera thabarĩ yake ya wĩini ũrĩa yũkĩte. Wewe muini hau ona uria wa uhitite ni uramenya wega ti njira ati no ngarwo ati nyonywe ni koretwo na mikuru na miambato no Emmanuel ni atuika wa kumumiria muthi na mbere na kumira nigetha muthenya waku wakinya Ngai ni agakwambararia na uria Gikuyu kiugaga mwendi kagwaci gatungu no nginya enjere tondu kahaha iguru hatiri no nginya wenjere nake Emmanuel ni amwira mumiririe na muthi na mbere na gweterera ni tondu gweterera ni kuri umithio. Ngai amurathime muno mwerori wa Githima TV. Riu mwana waku Kate ukorwo wina undu ungiuria Mutiso. Emmanuel Mutiso ndiramenya no ende collab kana search nyimbo-inĩ nigetha ahote gutherema no ututigire social media handles ciaku wire mwiroreri wa Githima TV nigetha makihote gugu support na ithuĩ ni tuguhota gugu support. Haya, ukiingia katika mtandao wa YouTube najiita Emmanuel Mutiso, TikTok ni Emmanuel Mutiso, Facebook pia ni Emmanuel Mutiso na Instagram pia ni Emmanuel Mutiso. Thank you muno Hilary, no uturikirie nigetha tuthi na mbere na aini angĩ maguka nigetha tuhote kurikiriria. Asante sana Emmanuel Mutiso. Yes. Ni uthiaga mothoni-inĩ ũngĩtwo mũndũ event-inĩ nĩ enda wĩine no ũthiĩ. Eni. Nĩngwenda ũheane namba yaku harĩa nigetha mũndũ ũgwĩtwo Kate akorwo agĩtwandĩkĩra harĩa mĩtambo-inĩ nigetha mwĩrori wa Githima TV atuĩke wa kũmĩona. Namba yangu ya simu yenye unaweza nipata nayo ni 0795 0795 40 40 33 33 13 13. Mwĩrori wa Githima TV rĩu ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Emmanuel Mutiso ũrĩa twakorwo nake gũkũ mĩtambo-inĩ ya Githima TV ũrĩa akorwo agĩtũtambũrũkia rũgano rwake rwa thabarĩ ya ũini. Nĩngwenda ũhũthĩre kamera ya Emmanuel Mutiso nĩgetha ũgeithie andũ erĩ kana atatũ. Nĩnjũĩ kwĩ mũndũ ũkwĩrĩte wa kũgeithia ndũgacoke ndikwenda ũhũrwo. Wacha nafasi hiyo nitumie vizuri, nitamsalimia pastor wangu Pastor Reverend Paul Thairo akiwa upande wa Kandara pamoja na familia yake. Nitamsalimia tena mdosi wangu ambaye anajulikana kama Gladson Mutuko ambaye ni HR wa Abyssinia. Na sitasahau kumsalimia Isaac Mwangi Boro akiwa pande ya Katigoro huko city ya Murang'a. Asante sana. Tumefurahia sana na ukirudi huko hata Makueni hata ukiwapigia simu waambie tumefurahia sana na tunawapenda sana. Asante. Na uimbaji utawapeleka bali na Mungu awabariki sana. No wa Githima TV ndukanyegenye mitambo-inĩ nĩ tondũ twĩna maũndũ maingĩ mũno tũmũraharĩrĩirie nĩ tũkorwo tũkĩmũrehera andũ angĩ haha a kĩrathimo na meigweta mũno. Thutha ndagĩka itarĩ coho nĩ tũkorwo tũgĩcoka. Wethi na mbere na gũthiĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Facebook nĩgetha ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku nini na ũshare na ũraiki na Ngai nĩegũkũrathima. Producer wakwa Emmanuel ũrĩa ũngĩ nĩngwenda ũtũtware break hanini nĩgetha tũkunde tũmaĩ tũmũrehere andũ acio angĩ na Ngai nĩekũmwĩka wega.